Kwa ihinda rĩa mĩaka ikũmi, kuma thaa ikũmi nginya thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, kĩharo kĩa Nyahururu gĩkoretwo gĩkĩnyita ũgeni mathaa matatũ ma mbĩtĩka cia volleyball, mbĩtĩka iria ikoragwo irĩ makĩria ma mũbira, kũrĩa thaki ikũmi na erĩ harĩ o mbĩtĩka na eroreri matanyotokaga na ihenya. Na haha nĩtũkangĩte in fact ndingĩaga mĩaka ĩna na ikũmi njũkĩte o haha o mũthenya ndeke ngwĩre ũndũ ũmwe ona ithia ndaithiĩ ngĩthiĩ thabarĩ hanene-rĩ nĩnjiguaga mĩcĩte haha mũno. Volleyball ya Nyahururu nĩ ya mwanya maita 1,000 ũkĩringithania na mbĩtĩka ingĩ. Mamĩtaga mũbira wa kamarĩ na wambagĩrĩria na o timu ya athaki atandatũ kũigĩrĩra ciringi 300. Ũguo nĩ kuuga atĩ harĩ o mbĩtĩka, timu cierĩ cirutaga ciringi 600 na thutha wa mbĩtĩka cingĩraga mũhuko wa timu ĩrĩa yahotana. Nĩ ta ngambũri-inĩ ĩno na nĩ most of time andũ nĩ makenagio nĩ kuona ngambũri-inĩ arĩa ĩrathiĩ na mbere. That's why nĩkĩo tũkenaga gũkũ. Koguo mwena ũrĩa wahũrwo nĩũthiaga nĩũrucaga mbeca. Koguo nĩtwĩkagĩrĩra mũno na nĩkĩo ũrona karathako ta tournament. Ona tournament itithakagwo ũguo. O hwaĩ-inĩ gũthakagwo mbĩtĩka ta 11. Timu ĩrĩa yahotwo yeheragĩra timu ĩngĩ na ũcio nĩguo mũtaratara nginyagia mbĩtĩka ya mũthia. Ciringi 6,600 nĩcio icenjanagio o hwaĩ-inĩ. O timu ĩkĩenda kũinũkia mbeca nyingĩ ta ũrĩa kwahotekeka, noguo nĩ kuuga atĩ gũthondeka timu nditũ nĩ ikinya rĩa mbere rĩtaringagwo itherũ na rĩtabanagio na ũbacĩrĩri wa mwanya. Aingĩ arĩ kũaya njoya mũndũ wĩ thĩinĩ mwangi njoya mũndũ wauma yayũ mbũrũ na ũyũ mbũrũ akinyinja nĩoe oyai tũoe o tũrenda tiguo jaji Mbeca cionganio inengeragwo rifari ũrĩa ũnengeraga timu ĩrĩa yahotana mũrigo wayo o thutha wa mbĩtĩka. Ithabu rĩmwe nĩ rĩagaga kũingĩrana na mbĩtĩka ĩyo ĩngĩ ndĩngĩambĩrĩria maũndũ mataheretio. Kego nada. Morigen ana. Faola faola kade. Anana. Kwani. Akiri nyu muri. Kogo biya sio shikiriri ya biya sio shikiriri ya. Ya kuria kupoto sio kuria. Unaenda basi gana. Vota dia basi. Yetu yetida. Mana maiwa. Kumawara mana. Mana. Ohere tuzete. Wah. Ohere kreya. Kĩharo kĩa Nyahururu kĩna ũtiganu mũnene mũno na iharo nyingĩ ndanacerera. Kwa mũhiano, mũbira-inĩ wa magũrũ gũkoragwo na mashabik maingĩ, no wakinya Nyahururu, mũbira ũrĩa ũkuona wĩna mashabik maingĩ nĩ mũbira wa volleyball. Maumĩrĩte kwĩrorera arũme 12 makĩng'ethanĩra na makomĩrĩria ũrugarĩ kana heho ya Nyahururu, ĩrĩa thimũ yakwa ĩranjĩra atĩ ĩratĩmĩra degrees Celsius ndĩ 11. Korea football tutikona kirea muno tondu iria it's just a fun. It's a just a ntajok zidia na bere ha tondu ungi compare football iria tuna Premier League ngeretha ndungi compare neno. Bete kaishi shikaraga ikigucagiriria ndu ikiro ciothe kiharo-ini o dagika aingi makionekana ta maramba kurugamia mihango yao gucama mufira uyu uria uingirite thakame-ini ciao. No athaki na eroreri ti andũ o ũguo, nĩ andũ anene na mehuge Nyahururu na Laikipia handũ ya rũma. Volleyball ya kamarĩ ĩrehaga hamwe maabitha jeshi, borithi, arutani, arigitani, atungatĩri, atwarithia nduthi, endia a matunda na kuma haha ndũgũ cia mwanya ihatũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ citumĩirwo kĩharo-inĩ o gĩkĩ mbĩtĩka-inĩ ici. Nĩtũgũthanagĩrio mũtũrĩre tondũ mũndũ agĩkona kaũndũ kamũritũ wĩire rĩ nĩ agũka akaria haha na tũkamwĩra ũguo aroria nĩ wanang'ania nĩ onete ũguo na ũguo tũgakĩgayana ũhoro ũcio ũkahũtha. Ona twana ũmenye mũndũ agĩtua kũrarĩra haha kũigaga mani ndathiĩ kũrarĩra kamwethera merĩ ona okorwo nĩ makũmwe kana makũmũkombera. Ũmũthĩ nĩ ũrenda kũrarĩra tũmwĩkĩre kaũndũ ekũ tukorwo na andũ anene biũ ona amwe tũcokaga kũmenya nĩ anene
tuikarite fiu no ndungimenya na othe toka kiharo tukoro tuigananitio ni mufira na ni tucokanagiria ki game na no igutugithaka nao haha wanyu athiga to kuingata tondu haha ndu mokie kurira na ukio kinunga ati ukio kinyua kinunga johi twa kuingata kogwo ni harotiri hena moro no na ithwe ni ithwe ni fira discipline te shiringi muko kaguku ni kuhuruka tondu guku ngarama iria nene tiga kahwa ungenywa na idathi hatire kindu kingi kogwo ri tugakena shiringi ito ni gota kuinukiria mutumia kana mwana iria na mugate tondu koro nyumirie thie wiraine wakwa thie maundu ine magiri riu no ko dake no ona dingire hurangi no to athaki na eroreri magunetwo ni mubira uyu heho-ini ya Nyahururu iria mathaa-ini ma hwaini iremagira andu aingi endia a kahua monete thoko ya o muthenya itatiraga Moses Mureithi agitutariria gakombe ga kahua koimaga ciringi 10 donut imwe koima ciringi 10 onayo na ciothe ithiragira kiharo-ini giki undu uria ucenjetie muturire wake na njira aroiga aterigireire tigani andu aya hari andi thaici tigo ingiri kugo ni mandeithetie muno na no njuge no wega ugu mokaga guthaka na ari mokaga kwirorera ni matuteithagia muno ithwe ta hokazi na no tukihoyo na thirikari no ya county ituikirire tawa tore atwirite igietha kura na nigetha tawa wekirwo nginyo na ugiteri na mathako no meguthie na mbere guthaka ngu nginyo na mathama thirite atha no tukinyagi nginya mathama cio matha igire kogu ithwe tungihoya atiriri tuthondekero kiharo giki nigetha game ya Nyahururu iinuke athaki na eroreri a volleyball ya Nyahururu maroiga ati kieha kinene kiumbaga kiharo-ini giki ria kinya ihinda ria kuinuka ngiribotera Inoro TV ndi Nyahururu county-ini ya Laikipia njitagwo Waweru wa Nyambura.